Omothe ndiramurehera tabarira ya tumbite kuraya ma na aria mathia Facebook ne yakwa ne baronete ne ndirandikite hau maundu matatu ndirenda twariririe. Wa mbere turenda twanjire tumenye uhoro wa rumena rwanjagia atia na niki umenagira mundu utoiki na wagireirwo ni gwika atia. Wa mbere ndirenda twambe tumenye wega ati hate ikoragwo ni heart issue. Hate ikoragwo a heart issue. Mundu uria wothe ukoragwo ena hatred thiini wa ngoro yake ni ngoro yake ikoragwo ina thina. Kwoguo ti mundu uria ungi uramenwo ukoragwo ena thina. Uguo ni ndirenda twambe tunyite wega ati hatred, mundu uria ukoragwo ena hatred thiini wa ngoro yake ni ngoro yake ikoragwo ina thina. Ti mundu uria uramenwo ukoragwo ena thina. Hatred ikoragwo kindu ni ke feeling ke ho mundu aiguaga. Ke feeling ke no ikorwo ke godly na ke feeling ke no ikorwo ke sinful. Mundu amenagira mundu uria ungi na hatire mundu ungi kumena utatuikite murata wake. No ni kuri few people mamenagira andu ona matamoi na andu ane tugwituke makuranaga o tugithiaga na mbere. Gitumi kiria gitumaga mundu akumene wa mbere mwamba mugatuma urata na mundu ucio, mugakinyukania makinya nake etuite murata, ehumbite etuite murata, mukarianira metha-ini imwe nake ari ota murata utekumukurana tondu hindi yo munathie kirathi-ini kimwe. No hindi iria imwe tu ingikinya Ngai akurathime akuhe kanyamu kanini uguo kiundu kiria ki hatred gikaingira ngoro ya mundu uria ngwirire tondu ikoragwo ngoro-ini ya mundu ikaingira ngoro-ini ya mundu ikaingira ngoro-ini ya mundu ucio akanjiriria gukumena na njira nguhi. Ona hatred ingi cikoragwo ciho citego no korwo cie hatred. Mundu ucio agio no guka wega akwire undu uria aratuma akumenere ri ni atia ni makinya mariku urakinyire nigetha Ngai akurathime. Ithuĩ turamenwo turanidi ku develop capacity ya forgive na to maintain. Mundu uria uramenwo njokere we wamenwo wagirwo ni ku develop na maintain kindu gitagwo capacity ya forgive mundu ucio wa kumena. Mundu ucio no ukorwo akumenera kiundu oro uguo fogothari kiundu atekubangite ni gukumena no akuiguira uiru akuiguira uiru ona ta Ngai akurathimire amuriganirwo. Na reke nyambe ngwire andu aria makoragwo mena uhitire thiini wa ngoro ciao mahingagiriria irathimo ciao. Andu acio mahingagiriria irathimo ciao tondu maconcentrateaga more na murata uria warathimwo makeriganirwo o ni gucoka maru-ini mahoya mwathani nigetha nao amahe kindu kingi. Ndungirathimwo uria ndirarathimwo na andu matitwaranaga hindi imwe. Kirathimo giaku no giuke thaa ici na kia mundu uria ungigoka miaka iri ingi. No ti kuga tondu ndarathimwo mbere yaku umene, ti kuga tondu warathimwo mbere yakwa ngumene. No ndakwira haha ikoragwo ngoro-ini ya mundu na andu acio me hatred thiini wa ngoro ciao ri mamenaga agikinya mundu matoi. Ningumuonia character imwe thiini wa Bible, character yanjiriirie kumena andu ona matamoi. Character imwe Ngai atuite Herode muthamaki, no amutuite muthamaki ni athire uguo akigia na hatred thiini wake. Kwoguo akianjiriria rumena rweho akimena nginya mwana utari muciare. Hatred iyo itumaga kinya mundu ona no haihu, ona no ajia kabiashara, ona Ngai ni akurathima, ona Ngai ni arathima mwana waku athie thukuru, ona Ngai ni agwikite maundu mega akanjiriria that hatred. Na nikio turaririe ungicoka na hau guthutha no wananie ni ndiraririe maundu mangi makuga twihoyagire. Mwihoyagirai andu itu mukehoera muno tondu nduramenya arata aku na andu acio angi anakuguo uria marauga. Nduramenya mona uria urarathimwo no marathima geta Ngai atia. Nawe ungituika ati ni warathimwo utuika warathimwo niguo uguikara thi. Warathimwo niguo uguikara thi tondu we wona ta wakinya uikare thi uriganirwo gucokeria Ngai ngatho, uriganirwo ni kwihoerera, uriganirwo ni gwithaithanirira. Andu aya angi meguthie na mbere magikuhoyagira wone mauru
Kwoguo haha mũranidi we ũrutĩre ngoro yaku wĩra uthie ukihoyaga Ngai no tige guthikiriria uhoro wa andu aria angi uria marauga we wihoere we mwenyewe. Ndiramwirire ati mutige gukuirwo hakiri ni mundu o mundu ena hakiri ciake. Mundu ni atige gukuirwo hakiri ni mundu. Ndukae kureka ihinda riu ria Herode rikinye rikorwo nirio we winario tondu we ni waremirwo ni gwikuranira mawega na mauru. Murata waku mungitwarana nake ri arathimwo ri nie hakwa njowe ati wagereirwo ni gukena tondu murata waku murathime ena kindu kiu onayo wina kio tondu aikona murata waku ena ngari ni aragire na ngari na wendo ri ucio ni wongithio guthaguthira murango kungigia thina umwite umwire atiriri he mwana ni arwara itangijiria na hare ti utho wagirwo ni kuingira ti huhitire ndi wagereirwo ni kuingira wagereirwo ni kumwenda no mukirirerie muno King Herode na rito kuingira Bible-ini gituge-ini giki giatumite kuraya ma ndirenda wone kuria guothe ungikorwo umite ungigakinya haha ucoke utuike ati uhitire uria wi ngoro yaku ni ukagiria ukona muoyo no mundu iwe ena kiha muno no cio ni undu wa tha na wa kumakania tondu wewe na uhitire ndi ucio we niwe ukuite buritatha uguo niguo kwiragwo we niwe ukuite buritatha tondu we niwe utakona uthamaki uria ureciria horo wake no kumuvara move on no we niwe wakua buritatha. In fact Bible yugite mundu wa gukua rumena na ndangiohera mundu uria ungi ni gikuo akoragwo akiyita nakio nita gikuo akoragwo akuite hindi ciothe. Kwoguo kinya Bible ndikwirite wega. Ndirenda tuthome ibuku ria Matthew na rudi kana ngota ukamagera thoma na gikuyu Matthew 2 tuigue kiugo ki haha nigetha ndimuonie uria ndirenda kunyitithania uhoro uria ndirenda kwaria naguo na muthamaki uria wetagwo Herode uria arathimirwo na ni atogwa acokire guthie na ni atia acokire agika nginya we mwenyewe acokire akirigiriria na njira iriku mundu wari murathime arathimitwo agatuika muthamaki ana ani aroraga andu ni aroraga ari na mbutu aroraga kwoguo ari gitini nita Kenyatta nita Uhuru Kenyatta kwoguo ari muthamaki waroraga andu ari angi no nake ni undu wa cunning ni undu wa hatred athire akiona maundu moru muno etagwo atia Matthew neo Mathayo wa keri kwanjiriria kamuharika 2 na riri hindi iria Jesu aciarirwo Bethlehem itura-ini ria Judea matuko ma muthamaki wetagwo Herode gugiuka andu ogi ajata Jerusalem moimete kuria irathiro-ini makioria atiri uria uciaritwo muthamaki wa Ayuburi ariha andu aya maimite kuria maimite magioka Jerusalem magioka makioria atiriri uria uciaritwo muthamaki wa Ayuburi kwoguo ona Herode ritakureria hindi yo ndamenyaga hena maundu marathie ni ageni moka mamukora kuria ari moria kiuria kiria oririe ri we thikiriria uigue uria Herode ekire na nikianjiriirie guthugunda ngoro-ini yo yake ucio ndiraiga uhoro wa hatred thikiriria uria Herode egwika tondu nituonire njata yake kuria irathiro-ini na nitukite tumirumirire haya muhari wa kere uria rwatiriri na riria Herode ucio muthamaki aiguire uhoro ucio akigua oru kwoguo hindi iria muthamaki Herode aigua tu uhoro ucio akigua oru muno na haria Herode aiguireire oru muno anjiriirie guthugunda maundu na hakiri ciake. Herode aigua oru muno rengo mwiro ria kire tuguthoma na inyue tuguthio kahora tabarira no yetagwo ya tumite kuraya ma tugigakinya haha na nikio itarenda andu tukinya uria Herode athire agika tutikwenda tukinye hau tabarira ino turiuka tukiranagiria na inyue tukiranaga maundu maria marathie na mbere. Herode aigua uguo ri akigua oru muno we mwene ona Jerusalem guothe hamwe nake age kiuria athĩnjĩri Ngai
aria anene acio andiki marua akirinde akimoria na njira nguhi erire athinjiri ngai aria anene akimera anjiriirie gwiciria riu ni ngomba kuiga bible thi ambiriirie gwiciria uria egwika na uguo aigua hatred iyo yake yamuonirie akianjiriria gwiciria uria egwika tondu ni aigua ati muthamaki ni eguciarwo akisaria anene ake akimatuma akimera atiriri tathiei bururi munai kou ndaigua kuhana munduiririe go and spy amagithie go spy anyita athinjiri aria angi tathiei mukanduiririe magithie go spy mathie marumireire njata na njata tuiguaga njata yathire mbere yao magithie o mbere yao nginya haria njata igithie ikirugama iguru haria njata yo yarugamire niho nao magithie makiingira hindi no ri Herode ri ni amanengere gift ni makuwa gift cia guthie gutwarira mwana. Look now how cunning. Ni makuwa gift magikuwa gold magikuwa maundu maria mangi ati o marenda guthie kuona mwana ucio waciarwo mamwamukire na mamugeithie mamwika maundu mega magikuwa gift. Murata wakwa ndirenda gukwira u ti gift ciothe ciamukagirwo na ti gift ciothe ciramina wega. Andu acio no mahota gukorwo ni gutumwo matumitwo moke maspy tondu hindi yo ya Herode ni gutumana atumanire andu acio magithie go spy koguo ona ni magithie go spy kuria mwana ri no nigetha moke meyohete wega ri mokuire iheo cia mwana nigetha ati mathie kuona mwana magigithie magitengemania magikena andu aingi ni aria maiguaga no ahika kwina uhiki waku magoka metuite andu ega muno magoka ati ni uhiki makarehe iheo magispy gine ati akuhana tondu ni matumirwo ni Herode ni warahuva thiini wa hindi yo. You have to cancel all those things. Wana wagia no uhiki wana wara you have to cancel maundu macio tondu ni maundu maingi muno tukoragwo twinamo just dikuga ni ignorance tukoragwo twinacio no ni I don't know whether is lack of awareness kana niki tukoragwo andu matari nakio no ndirakwira ati hindi ria wona maundu ta magirite muno ri be careful of the Herode tondu Herode no ndagika nini angetia kiongo giki ihuri-ini mutikende gukinyara hau uguo ati kiongo giaku gitio giki ihuri-ini ati we wakuirwo hakiri ni mundu ukuirwo we no thi uikaraga hatiri undu wiciragia mwero muthina guku gathie watumwo Jerusalem ugathie watumwo Jericho ugathie wero gutiguthio menyererai Herode ona thaici mekuo na ni marariungariunga na ni marenda kumenya na ni maratuma andu aria angi anjata makamera atiriri tathiei murore haria kana kaukari. Riu hindi nake mwathani witu athiaga mbere ya mundu hindi iria maundu macio mothe mahingirio Jesu Ngai akimenya aria matumwo ona matigucokera njira iria ngumerite na nikio wonaga andu webangite kurathimwo ni kirathimo-ini giki Ngai agokaundu akadivert akakugeria mwena uyu ugathi ukarathimirwo na kuguo nigetha ugatiga andu aria marokete guguthigana magatigwo hau meciurie matekumenya ni atia magathie mwena uria ungi makiro mutigucokera hau makigerera njira ingi magicoka. Herode ni iguire uru muno aigua uru to ni amenyire kinya aria egutumite ri matina murehere riboti iria yagiriire ri Herode athanire kana gothe gaka pi tuothe twakuma miaka iri guthie nathi tuothe turagwo tondu ni atarite akamenya muhonokia arinjeire hau uguo hau ha miaka iyo niho arinjeire na hatiri undu ungi angiahotire gwika. Ndirenda kumuonia uhoro wa the cunning heart, the hatred. Kindu kiria kiuru ni kumenwo nawe wimene nawe ungeikia maundu-ini maya ungimena ucoke we ungimenya mundu ni akumenete. The best thing to do is to forgive and forget. Tenda wema nenda zako umuohere na uthie maku
na ndukende kumenya undu ungi tondu nae wona warega kumuohera riu we nake mutaretwo muithabu-ini riri mukorwo muithabu-ini rimwe Ngai ona we ndangikuohera kwiragwo love your neighbors wende your neighbor toria wiyendete we agikorwo ni umenete mundu ona we ni wiyendete agikorwo thaici hena mundu mutaraiguithania tha ici tiga kureka ati thiko cithie nyingi nduthie hau uguo wikigitie umwira nie ta makai nie njohera nie nyanaga thiko ici ndonjanagiria na kai ndimenyaga niki ndagwikire uthie wira mundu ucio akuohere nigetha ngoro ya na ndugathi kumwira ndingi akuohere agikorwo ngoro yaku ndituite itua uthie ukera mundu ucio akuohere agikorwo ngoro yaku ni yatu itua nigetha onawe ukona uthamaki uria wa tene na tene no warega kuohera he mundu bwa wathire gutwara gift altar-ini gutwara mbeca altar-ini gutwara gicunje gia 10 altar-ini gutwara tithe ni gicunje gia 10 altar-ini akero aba ucige haha uguo mwambe ucoke mucii mukaiguithanie na your brothers and your sisters koguo mbeca gutiri undu ciugite tithe ungitaithi na ukorwo wina thu ukorwo wina andu utarareria ukorwo wina andu ukuwite muku iyo gutiri kundu iragwika no ahingia riathani riu yes no riri arengeria wende mundu rio ngindo hingitie na tuigua mathani maya mothe mari 10 no matutayagi koguo kuhingia riathani rimwe na mathani maya mangi mothe ukamaina ta imagine mundu atwarite gicunje haria altar-ini akero iga gicunje kiu giaku hau uguo wambe ucoke ukaiguithanie na your brothers and your sister murata wakwa ndukae kureke haria wikarite ndukae kureke uhinyiririo ringi ndukae kureke maundu makugie ringi ndukareke uhinyiririo ringi umira wirugamie na maguru maku nyita njira tiga kureka uhinyiririo ringi wahota gukorwo wikarite handu no gutinda ukigariurwo ndagika ya muico ukaga muoyo ingikorwo gikiha muno ati ukiaga muoyo ni tondu wa kwihinyiriria handu wihinyiririe no we ndurerora urarora uria andu mekuga ndinamwiri oro ringi mutige gwiciria uhoro uria mundu ekuga utige gwiciria uhoro uria mundu ekwaria rora ngoro yaku nyitirira ngoro yaku eka maundu maku gitira ciana ciaku wirinde na thakame ya mwathani iraga o muthenya mwathani theria mwathani eguthie agigutheragia agigwikagira maundu mega na wona weheria muthenya uria ugatua itua enough is enough ndikugerera mathina maya ringi noguo ukohoka handu haria ukoragwo woheirwo noguo biashara yaku igatherema hindi iria ugatake the etagwo risk ungigate risk iyo noguo biashara yaku igatherema noguo marriage yaku ikagacira noguo ciana ciaku cikagacira wewe menya na wohere andu aria ukoragwo wina uthu naguo ukiohera andu acio uraohera nduramohera ndi undu wao uramohera ndi undu waku nduramohera ati nigetha ati magaka na kuohera mundu reke ngwe is not inferior hindi ngitwiciragia guthi kuhoya kwira mundu akuohere ati mundu ucio kuona urenda kuonania we munene muno ndungenda guthi kuhoya kuoherwo gukorwo wina rumena ndungiingira matu-ini ruta taithi ruta mbeca cigana atia bless andu na guku nja aria uthio uguthio kiblessaga utari wina rumena na your brother na your sister gutire kundu urathie rekai tutige kwihenia rekai twarie ma gituge giki giatumite kuraya ma turithia tukieragia uhoro wa ma uhoro ria kuri gutiri uhoro wa kurindarindirira maundu maingi ne marindarindirirwo kinya maundu maingi magathuka ni undu wa kukunekaniria kehia goka gagakunekanirio ikarai thi negotiate ariai mwana mwaria mukaiguithania uhoro ucio gathie na mbere gituge giki ne gia tumite kuraya ma ne tuguthi tukinyitanagira na inyue na tete ne kuhunjia no ri turithiaga tugicokaga tuka ground uhoro ria turaria na kirikaniro tondu ndiramwirire hindi ngi spirit and physical
they go parallel hatire ithia parallel ugo ndungitiga mwathani ndungitiga physical kugo niwe okorwo ni urethurira uria ugukorwo ugika umuthe gukinyia hau uguo nie ngwenda inyuothe murute ngoro cianyu mwimenyerere ihinda ni maundu ni maritu maria turaigua na kuguo uguo ni turaigua mirimu ikuo eititwo thi no ningire tugwitikia report iyo ya mirimu eititwo thi tutigwitikia horo wa mirimu eititwo thi ni ndugukua ni ugutura muoyo ndirakua ni ngutura muoyo kuguo reka itutiga guthikiriria maundu macio hindi andu mararia maundu macio ri we thie na mbere na kuhoya mwathani waku thie na mbere na kumwira maundu maria utigaritie mwathani thie na mbere na kumwira akuonekanire thie na mbere na kumwira akurathime thie na mbere na kuhoera family cianyu thie na mbere na kuhoera andu itura rianyu thie na mbere na kuhoera mucii wanyu no mukorwo himwe na mundu murwaru thiini wa kwanyu ni mahinda maria mega makwira mwathani thiini wa mucii witu ni tuhutangitio mwathani no ni undu wa thakame iria waitire mutharabaini maundu macio mothe ni mathira mwana wakwa aturite na thina wa muthemba muna no ni undu wa thakame iria waitire mutharabaini mwana ucio waku ni muhonu mwana ucio wakwa ni muhonu gwitu gutire kindu kiri kiima kiega no kuma umuthi uyu kuma hindi no ni maraiga ni maundu ni maritu leke manjiririe kuhutha kuma tha ici hindi rangi makihiga ni maritu tiga kuruta testimony ya maundu uria maritu hite we anjiririe kuruta testimony ya uria Ngai akurathimite as far as your eyes can see hau niho Ngai egugutwara anjiriria kuona hau uguo murata wakwa tiga gwiciria horo andu aria angi uria marauga anjiriria kuona we murathime anjiriria kuona we mwana mwe wa ngurani thiini wa kwanyu angikorwo gutire kindu kiega kiri kiima kwanyu you be the first one wa gutuma mucii ucio wanyu urugame you be the first one wa kunyitirira marriage yaku you be the first one ya gutuma kinya itura rianyu bururi witu wa Kenya ihinda-ini riri andu ni marawirorera makona uria maundu maingihire makona uria gukuhigito andu mageciria horo wa 2022 riri tihinda ria gwiciria horo wa maundu macio hindi iria mararia horo wa maundu macio ri ithuĩ andu a Ngai ri reke turugame na kiugo kia Ngai reke twite mwathani wa iguru tondu ithuĩ ni ithuĩ tugutuma bururi wothe uikare wi mwega ni ithuĩ tugutuma maundu macio turona me maritu andu acio turaigua mataraiguana ri mangikeiguithanio no angikorwo nie nawe handu hatunyita tumahoere turanyita tukanjiria gucengenya andu aria angi aria twinao arata aria twinao ndio turacengenya ndirenda kumwira arata akwa riri ni ihinda ritu ria gwicokaniriria ritu ria gwita mwathani ritu ria guturia maru by the blood iria mwathani aitire ndaitire ya tuhu thakame ya mwathani ndaitire ya tuhu ona maundu macio mothe marabangwo angikorwo ti Ngai ugite maundu macio mothe no mekuhotoma gutiri undu ona umwe uguthie na mbere utagiriire muhota kuona hi maundu ta magiriire muno muhota kuona hi maundu macio marario ma micie baithuna na maundu maya mangi andu mona ta Ngai eguguthie uria Ngai ekwenda no honoki rekei turugame na kiugo kia Ngai rekei tunyitirira bururi uyu witu reke tunyitirira mabururi maria mangi okuria mothe mari thaici kwina kindu kiretwo lockdown ni no ri o ithuĩ ahoi no ithuĩ igutuma ithire lockdown ino ni kindu kirehugite gia confuse thi ngima andu othe ti athungu tiki uria andu othe matinda makiuga ehe athungu ni super power thaici ndirakura mwathani aramarehire araiganania mundu wothe ararehe gitonga na muthini aratunyita araturehe twi hamwe ithuothe no ituigananite ithuothe mundu wi mbeca no ri ungi utari ati kuria marathia mathibitari macio mabururi ma Ruraya thaici no mathire Mbagathi aria angi marathia mabururi maria mangi gutire kundu kungithio kundu kuria kunene mangithie no mathire Nairobi Hospital no mathire Aga Khan gutire kundu uguo ni gukuonia ati Ngai e wira-ini na Ngai ni areka wega na thiini wa kiundu giki we wihoere ira Ngai uria we mwenyewe ukwenda ira Ngai uria ekwenda we agwikire no gitire andu aku othe gituge giki giatumite kuraya ma ni giguthie na mbere na tuguthie tukiaragia maundu maria me mama maundu maria andu aria angi matendaga hihi kugwetwo tuguthie tukihoyaga Ngai atuike wega nigetha itahariri rithie na mbere na tuthie na mbere na kuhoyanira wambui wa muturi ni thengio muno nda kuona hau Ngai akurathime nie ni njiro ni unyitire
twetereire mwana ucio thie na mbere na kunyitirira reke tunyitanirire ithuothe reke tutige gutuika andu akupuru andu aria angi down ati wana mundu ni arathimwo we ati ndungithio gakome toro niguo ukurara na ukimuhoera ukimupuragi down reke tume handu hau bara no ti yakwa bara no ti yaku bara no ni ya bururi ngima na he kundu andu mehitie he akundu maundu mekikite maria matagiriire reke itucoke ithuothe tutingitumirwo ngigi tutumirwo fraud tutumirwo mirimu ino iria yerirwo ni iria aineirwo ne etagwatia uyu wa Jesu ni we hitho tutingikwa maundu macio mothe Ngai arenda tucokanirire murata wakwa murata wa mwathani ngutigira handu hau uguo na ndimwire mwathani ni amwendete Jesu ni amwendete umuthi uturia iru warie uhoro wa bururi witu wa Kenya warie uhoro wa mabururi maya mangi tondu ningi ungiaria uhoro wa bururi wa Kenya urigana na mabururi maya mangi ndakwira ati neta kwanyu kungigia muthini itura-ini rianyu ona inyue ni akumunyamaria na nikio nie nyendaga mundu uria urakenera mundu uria ungi akigia ndiendaga mundu uria urakenera mundu hindi iria mundu agia nayo kamu pull down no kinya mundu mwakoro iguru nigetha hagathie nigetha akahota kumuteithia inyu mutarahota gwiteithia ni ngumutigira hau aratakwa gitugo-ini giki giatumite kuraya ma murathimwo muno na Ngai amwike wega amwararamirie mihaka amuihorirerie ciondo cianyu mahoya maria mothe mukuguhoya utuko uyu wa umuthi kana rucini rwa umuthi kuringana na o mundu kuria ari mundu ahoe akimenyaga ihoya riu ni rikuhinga onoko ni urahoete ira ri hoya ringi onoko ni wahoete iyo ri hoya ringi ma ni mahinda ma kuhoya ma ni mahinda ma kwaria na mwathani mahinda ni marituha maya aria ina mwathani arata aitu ngumutigira hau ni tukanyitanira na inyue hindi iyo gitugi giki giatumite kuraya ma tumenya tumite kuraya turorete ku na ni ya tuguthie tugikuaga turithia tukioyaga mundu wothe mundu uria muhinyiririkeku mundu uria utari na gia kuria o mundu akatigira ni anyita mundu wake mundu agatigira ni agena ka foundation gake tiga kwionania tiga gwika atia no ni gakunyitana ithuothe o mundu atigire ni ateithia mundu umwe wateithia mundu umwe na kiorongi ateithia mundu ungi Kenya ni yathie bururi wothe ni wathie na mbere kinya hindi iria tugakoma tukimenyaga wira na mwathani atwiteire ni twaurutire tugakoma tukimenyaga wira uria urutire twaurutire with a rightful heart diligently tukorwo twi loyal to our master thengio mwathani amurathime na mwika wega raria ithayo na aria maragiukira magiukira na thayo muthenya wanyu ukorwo wi mwega mwararamirio maundu manyu mothe nigetha muhote gutire kindu kiuruta andu aria maigite irio ciao makumbi makonaga andu aria angi magithira ndirona bururi witu wa Kenya ati kwena mundu uria arute irio ciake ikumbi athie akahe andu aria matari nayo thirikari ikanjia kuhura mundu ucio waruta irio ciao ciake ikumbi agithie guteithia andu aria matari ukarigwa atiriri politics ri ciingiriire ku atiriri mundu athi guteithia mundu tondu ndari na gia kuria ndanathi kumuteithia ati tondu niki arenda mutireke tuteithanie ruta irio makumbi-ini reke tuteithie andu acio marathira ona andu bururi uria kwanja niende kurakua andu 500 gugakua andu kwanjiriire gukua andu 800 muthenya umwe gugikua andu 500 gugakua andu 300 o muthenya riu gukinyite 30 na kindu andu acio aria maigite indo cio makumbiri magaciga makumbi-ini ri na ni mathie ri ati metagirira rucio ri indo icio ni ciorira nikio ona bururi wa itu wa Kenya mundu wina kindu ki aigite ikumbi-ini rutai tuhe andu aya mahinyiririkite reke tunyite o mundu umwe tumite kuraya ma tungigakinya haha reke tumenya kinya ona andu acio meharia andu acio marathinika ni undu wa kwendia mboga andu acio mahingiirwo biacara ciao andu acio matangihota gwika undu mamenya hena andu mangi manyitirira hena andu mangika kaundu na hena andu maramaririkana ihinda-ini riri thengio rathimoi muno ne tugakorwo na ne tukanyitanira na inyue tabarira-ini ino yatumite kuraya ma muthenya wa kiumia o mathaa-ini ta maya thengio muno ngoro yakwa niho muciĩ waku ngoma nĩ mũhote ndarĩ kĩndũ angĩona